no makiria nimeire nitie ukitana mzee acha tubebe huyu na hii na wewe tubebe na yako kule. Kambuni ya Kikowasko ikoretwo igithie hathara kumana na wara wa wishi wa maaĩ, gũkĩrĩkana atĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maingĩrĩtie maaĩ mĩciĩ-inĩ yao mũgarũ wa watho. Tondũ wishi wa maaĩ nĩ ũkoretwo wĩ rampant mwena wa gũkũ Kirinyaga, na nĩ ũkoretwo ũgĩcababisha kambuni ya maaĩ gũte mũigana wa maaĩ ũkĩrĩte 48% o ya maaĩ marĩa tũproducaga. Frigisheni nĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũgerera kambuni ĩno hamwe na maabitha a borithi ya ũgitĩri wa maaĩ. Abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa maaĩ Peter Mũrĩmi akiuga atĩ nĩ maingĩrĩte matũũra-inĩ kũhĩtana na arĩa marakorwo makĩiya maaĩ. Mtu amejiwekea maji na njia isiyo harari, ni kusema huyo mtu ni mwizi wa maji, ameiba maji na kuna hasara kwa kuiba maji, kwa sababu hapei kampuni haki ile inastahili kupata. Mũrĩmi orĩtie mũingĩ wa Kirinyaga gũthiĩ gwĩ kambuni ya Kikowasko kũrĩhĩra maaĩ, na nĩguo mekĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũnyihia gĩcunjĩ kĩa maaĩ marĩa marora. No njũria andũ mothe matuĩke maku make sure maaĩ mao ni metered, nĩgetha tũtuĩke nginya ku reduce non-revenue water, nĩgetha tũkorwo tũkĩ make sure nĩ twa make enough coverage. That is up to around 80%. To currently to about 65%. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Kikowasko Fantas Maina augĩte atĩ marate gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana kĩa maaĩ kũgerera wĩici ũyũ, na makorwo nĩ makĩria ma ciringi mirioni 150, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mũingĩ kwaga kwamũkĩra ũtungata wa maaĩ ũkinyanĩire. Na ĩno nĩ translatete gũte makĩria ma mirioni 150 mwaka, iria itũmĩte andũ a Kirinyaga makorwo matingĩhota kuenjoy services cia maaĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩtongoria frigisheni ĩno, komanda wa borithi wa kũgitĩra maaĩ John Kamau augĩte atĩ no nginya andũ marũmĩrĩre mawatho marĩa maigĩtwo ma maaĩ, kuona atĩ maratwara hathara kambuni cia maaĩ. Na ningeomba hiyo tabia ikome. Hapa tumeshika watu kadhaa, na kama wewe unaiba maji hatuja kupata leo na kesho, kesho kutwa, tuko hapa bado, na tutakukujia iwe usiku iwe mchana. Tuweka investigation na tuwanyita any of our staff ukoretwo akeji involve na kuconnect mairigari, nituramwera makinya kiwatho including nginya kufuta aruti acio a wĩra makoretwo makĩnyitanĩra na mũingĩ, kũhenia mũingĩ na gwĩkĩrĩra mũingĩ maaĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. The community water project ma make sure nĩmatuĩka moka mwena wa county, nĩgetha tũtuĩka kũregulate through WhatsApp. Tondũ wa gũtuĩka regulate na WhatsApp nĩ kugoreka ũndũ irigo, tondũ wa gũkorwo supply domestic water when you are not registered or regulated by the WhatsApp. Kama ugĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana ekĩrĩte maaĩ mũgarũ wa watho nĩ egũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Ona mũingĩ ũrĩa wĩtambagĩria maaĩ kũgerera tabarĩra cia matũũra nĩ morĩtio kwĩyandĩkithagia na rũhonge rwa WhatsApp nĩguo makorwo makĩamũkĩra maaĩ matheru. Mũbango-inĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga wa kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩnyua maaĩ mũgarũ wa watho, rĩu mambĩkĩte frigisheni ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuuma mũgwande kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo.